muthuri ucio okage chekehetie ta ngamira akaingira nyumba agathukia nyumba ona akaingata mwene okire thirikari ne amoi akiruta fujo moi yake mwita akimure thini jogori ikimerio ikimeria tingatinga igitahika no ura gwathire agiuka akihotwo ni mwai wake vake mwaka 2007 akirehe bara andu magikua thakame igitika mwai wake vake muthuri witu mwega akimwira uka waingire thirikari ni agithukia thirikari ya mwai wake vake aroka mwaka wa 2017 arashithwo ni president Uhuru wa Kenyatta araruta fujo arenderia Uhuru guoya Uhuru aramwita thirikari ni yake aroka mibango ere othe thwabangite ya Jubilee ya Big Four yothe kiharagana Uhuru witu muthuri wa twendete agitumena agitugaruruka agicenjia agituika ti uria twoi mundu uyu ukite thirikari-ini